Ngũrani nene iria ikoretwo igithegea gatagati ka mbunge ya bũrũri na seneti ironekana ta itegũthiraga yatĩra. Mbunge ya bũrũri rĩu ĩkĩonekana gũkorwo ĩhotorete kuonania ũnene wa mahinya mayo na rĩendekithia rĩa kũgĩa na ndereti ya kwarĩrĩria ũrĩa seneti ĩkoretwo ĩkĩagarara icunjĩ imwe cia watho harĩ wĩra wayo. Nĩkĩo kĩonereria gĩa ica ikuhĩ gĩa atĩ mwaki nĩ wakanĩte nyũmba-inĩ ici cierĩ. And this issue was ndereti ĩno ĩrĩa tengemanirio mbunge-inĩ nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ Aden Duale ũnyitanĩri-inĩ na mũrunawe wa arĩa anini John Mbadi ĩrongoreirie kwarĩrĩria gĩcunjĩ kĩnya gĩa gatiba ya bũrũri kĩrĩa gĩtarĩirie mahinya ma mbunge harĩ gũthondeka rĩendekithia rĩa watho o wothe ũrĩa ũtarahutania na mĩhang'o ya thirikari cia kaunti, na ningĩ gĩcunjĩ kĩa 110 kĩrĩa kĩheanĩte maũndũ mothe ma kĩwatho maria makonainio na county. A bill not concerning county government is considered only in the National Assembly and passed in accordance with Article 122. Ũhoro ũyũ ũkĩte thutha wa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagati ka mbunge ici cierĩ ĩgiĩ watho wa ũgai wa kĩgĩna wa mwaka wa 2019 na kũrĩa mbunge ya bũrũri yendekithĩtie kaunti cigaĩrwo ciringi birioni 310 nayo seneti ĩkĩgarũra watho ũcio na gwĩtia ciringi birioni 335. Ndũgamano ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwĩhanda ona thengia wa bajeti ya bũrũri gũthomwo. A money bill may be introduced only in the National Assembly in accordance with Article 114. Nĩgũkoretwo na igeria rĩa kũnina ndũgamano ĩno ya kĩmbeca gatagati ga Senate, mbunge na kanjũ ya magavana, na kũrĩa mũnini wa President William Ruto atabanĩtie mĩcemanio ĩtanyihĩire 3 hamwe na wa ũmũthĩ, no gũkaga ũiguano o tiga thirikari kũheana kĩĩranĩro gĩa gũtũma ciringi birioni 65 kũrĩ kaunti mbere ya tarĩki 30 mweri-inĩ ũyũ, mbeca iria citatũmĩtwo nginyagia rĩu, na gũcũngĩrĩria kanjũ ya magavana kwandĩka marũa kũrĩ ministry ya kĩgĩna. They have started the war, they should be ready to face us and get the interpretation of the war. Igeria rĩa gwetha kĩhonia kĩgiĩ ndũgamano ya ũgai wa mbeca thĩinĩ wa kaunti no rĩrathiĩ na mbere, na mũthenya wa rũciũ mũnini wa President William Ruto nĩ atanyĩtwo gũtabania mũcemanio na anyiti itemi matiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.